Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29 ikũmi ĩkuuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Daudi agĩkĩgooca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, Ũrogoocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkĩrurumũra wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe. Tũingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo o na akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu, nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩ ĩno ĩigue na ĩrekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa the thĩ, ti igũrũ rĩa the Kenya, nĩ igũrũ rĩa the thĩ ĩno yothe, kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ, Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wa mũgwanja kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo, tene na tene. Amen. Twoka mbere-inĩ yaku Mwathani, Tũnyihĩte ma ihinda rĩrĩ rĩa mathaa ma thaa kenda kĩgongona kĩa ma. O tũrĩ ona matanya mega mbere-inĩ yaku Ithe witũ, atĩ nĩ ũrĩ na maũndũ mega ũrekereirie na no ũkũmarekereria tũmone Mwathani. Twĩnyihĩtie mũno na ndungata ciaku cia athuri, cia atumia, cia anake, cia airĩtu, ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Twĩ nja-inĩ ciaku twĩ na ngatho citarĩ na gĩthimi Mwathani, ona nĩ gũtwĩhokera mathaa mangĩ Mũthamaki mwega. Tũgũtungatĩre Ithe witũ wa matu-inĩ, twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩkwĩnyihagĩria Mũthamaki. Tũtingĩkinyĩrĩria kiwango Ithe witũ kĩrĩa ũngĩkenio nĩkĩo Baba witũ ũthathaiya-inĩ ũrĩa tũngĩgũthathaiya. Tũtingĩkinyĩrĩria kiwango kĩa ũhoi ũrĩa ũngĩenda tũkũhoe Mwathani. Ona tũtingĩkinyĩria kiwango kĩa ũrĩa ũngĩenda tũgũhunjie kana tũkwarĩrĩrie Mũthamaki. No Ithe witũ, we nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ thĩinĩ waku, we nĩ ũrĩ ũhonio mũingĩ thĩinĩ waku, na nĩkĩo ũrekagĩrĩria ciugo cia ũhonania thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, nĩgetha makũhoyage na ma, na makũhoyage na roho, ona makũhoyage na meciria. Twakĩhoya Ithe witũ o ta ũrĩa tũkũhoire mũthenya wa rũcinĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũhoire gũkorwo ho gwaku ihinda rĩa rũcinĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ho ihinda rĩa thaa kenda, ona twagũthaitha ũkorwo ho ihinda rĩa hwaĩ-inĩ Mwathani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũgitĩra na ũgitĩri wa magegania na wa mwanya, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũmenyerera na ũmenyereri wa mwanya na wa tha. Nĩ wega kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ ona mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ndũrekete ona ũmwe witũ Mwathani orwo nĩ hinya kĩgongona, ndũrekete ona ũmwe aringĩke Baba nĩ tondũ wa kwaga hinya, ndũrekete ona ũmwe mũthamaki wa athamaki atihangĩrio kĩrĩma-inĩ gĩaku mũthamaki. Ũtũmenyereire ũgatũkua wega Baba kĩndayaya, ũgatũnyita wega ta kana rĩrĩa gekuonga kehe nyina. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũmenyereri ũyũ Mwathani, nĩ tondũ ũmenyereri ũyũ Baba ndũngĩoneka kũndũ kũingĩ kĩgongona kĩa ma, no harĩ we nĩ harĩ na ũmenyereri wa mwanya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgagĩkwambararia na ndungata ciaku twĩ ngwatanĩro Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtĩaga mahoya ma ngwatanĩro Mũrungu mwene hinya wothe. Awa mũthingu ũrĩa andũ aku marakwĩra Baba, rĩrĩa matumũrĩte tũnua twao magĩgũthathaiya na magĩgũthaitha Mwathani, ihinda rĩrĩ rĩa mathaa ma thaa kenda kĩgongona kĩa ma, magĩgũcarĩrĩria ta managĩ marĩa marĩkĩtie kũhithara, ona kana ta thahabu ĩrĩa hithe mũno Mũthamaki. Awa mũthingu magĩcaria ciugo iria megũkwĩra Ithe witũ, nĩgetha ũkene ũrekererie kĩhoto gĩaku Ngai. Ndagĩgũthaitha Baba ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, ti gũgwatha ĩndĩ nĩ gũgũthaitha Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ tondũ we nĩwe waraga metha ũkĩmenyaga arĩa-inĩ marĩ ho, nĩwe ũrekagĩrĩria ũtungata ũkĩmenyaga ũrĩa ũgũtungatwo Mwathani. Tũgagĩkwambararia twĩnyihĩtie twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki wa thayũ, atĩ naguo muoere ũrĩa tũrĩoyaga moko twĩ mbere-inĩ yaku Baba, ũgarũrwo na ũcenjio nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ to moko to moko igũrũ Ithe witũ, ĩndĩ nĩ moko mena ũndũ ũngĩ ũheanĩirwo nĩwe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Na nĩ wega nĩ kũmenya atĩ mothe nĩwe ũheanagĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, ũmaheanagĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha we ũtũũre wĩ Ngai matukũ matarĩ mũthia. Twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku. Kiugo kĩrĩario, ciugo irĩhoywo, ithathaiyo rĩthathaiyo, rwĩmbo rĩgocwo naguo, ona nyĩmbo cia gũgũthathaiya kĩgongona kĩa ma. Meciria Baba nĩ twakũhoya mũthamaki wa thayũ. Na maandĩko thĩinĩ wa Isaia 26 mũraini wa gatatũ Mwathani, atĩ we nĩwe ũtũmaga meciria ma mũndũ makindĩrie harĩ we. Ithe witũ tũgagĩtĩĩa kiugo gĩaku Baba, atĩ nĩ ũkũnyita meciria maitũ o mũndũ na rita rĩake Ngai, ũtũme makindĩrie nja-inĩ ciaku na harĩ we Mwathani. O haha ũrarutĩra wĩra kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩa thayũ, tũgakĩkwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku Awa, twaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku Awa, ona mahinda maya maragũtungatĩra na njĩra ĩmwe na ĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũringana na ũrĩa ũramaonereria na ũrĩa ũramatha mũthamaki wa athamaki. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nao na kwamũkĩria makaya Baba. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nao na kũmatuga na ũtugi wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nao na kwamũkĩria magongona marĩa marakũrutĩra Mwathani, kũringana na ũrĩa wendete na ũrĩa ugĩte mũthĩnjĩri. Na othe arĩa marĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, Na arĩa marathikĩrĩria na arĩa marerorera Mwathani, othe korwo hamwe nao Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Meciria maitũ Jehova ũmatue mũgwate wa mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũthiage twĩ thĩinĩ wa Roho, ona tũhoyage twĩ thĩinĩ wa Roho, ona tũinage twĩ thĩinĩ wa Roho, tũkĩhithaga ũtungata ũyũ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, tũkĩwambararagia na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ we nĩwe ũrĩa mũtheru mũno, ũrĩa ũtangĩhota gũtarĩrĩka ũhoro wake, ũrĩa ũtangĩhota kwĩrĩkana ũhoro wake, ũrĩa ũtangĩhota gũtuĩrĩka kĩgongona kĩa ma. No Ngai we wĩ kĩriga mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, nĩ tondũ wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire. Na nĩkĩo Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa eraga arutwo ake, rĩrĩa mamwĩrire amonie kũhoya, amerire wendo waku wĩkĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkĩkaga kũu igũrũ. Ona ithuĩ twarekereria tuete moko maitũ na igũrũ, wendo waku wĩkĩke ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, mũthamaki wa thamaki. Wendo waku maũndũ-inĩ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona tũgĩtagia hinya ũngĩ mwerũ Baba wa gũthiĩ na mbere Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, no tondũ wa ũtugi waku na ũtungata waku, tũgĩkwĩrĩgagĩrĩra Ithe witũ wa tha atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watiga arĩa makwendete ona arĩa makũrongoragia na magwetagĩrĩra. Ũtwaranaga nao ithaa na ndagĩka mũthamaki, ũgĩkururaga Baba witũ, ũgakanjaga maũru mothe Mwathani, ona kũndũ matoĩ na matekũmenya kĩgongona kĩa ma, ũgĩkĩraga tiki kũrĩa gwĩkĩrĩtwo kanjo mũthamaki wa thayũ. Nĩ tũĩ Baba witũ mothamaki na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ nĩ citũkanjagĩra maũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha Baba ndũgathiĩ na mbere na kũhunjia Ithe witũ, no we ũthiaga ũgĩkĩraga raiti Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na ũndũ wa kĩandĩki gĩaku kĩa Roho Mũtheru Mwathani, no ti kĩandĩki kĩa karamu mũrĩithi mwega, nĩ kĩandĩki kĩa Roho Mũtheru. Twakĩneana moko-inĩ maku, tũgĩgwĩtana tũgĩgweterera wĩ Ngai witũ, ũtũihũrĩre ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo, Ngai amũrathime mũno makĩria. Amen. Nĩndoka kiugũ-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria maciaro rũgendo matitiganagĩria, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ngoro ciao ciriragĩrio Ngai, matirĩ ũru mahana ndutura, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, atio marĩa mathurĩtwo kũna, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya aya mahana Jesu, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya nao mahana Jesu, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya nao Takĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ. Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ Takĩ takĩ. ithuĩ tũhana Ithuĩ tũhana Mwathani witũ. Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ Takĩ takĩ. ithuĩ tũhana Ithuĩ tũhana Mwathani witũ. Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ngoro ciao ciaragia ciugo theru, matirĩ ũũru mahana ndutura, na nĩ ũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matahwo. Aya mahana Mwathani wao, Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ takĩ. aya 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 mahana mahana Jesu, Mwathani wao, aya matiũĩ aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ takĩ. aya nao Aya mahana mahana Jesu, Mwathani wao, aya matiũĩ aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai Ũngĩ nawe tawe. nĩtũĩ wĩ Ngai. Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai ũtacenjagia. Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũmwĩrane Ngai. Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nene ma we Ngai. Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtũĩ wĩ Ngai. Wewe Ngai. Ngai ũtacenjagia. Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũragũtũgĩria. Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mũrũthi wa Juda. Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mũrũi wa mbara. Wewe Tumũra kanua gaku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mĩarahũko ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, tumũra kanua gaku, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai mahinda mothe. Mwĩre ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na ũrĩa ngoro yaku ĩrenda, tondũ nĩwe yetereire mahinda maya nĩgetha akũihũrĩre kĩrĩa kĩringaine na ũrĩa wĩrirĩirie. Thaitha Ngai ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya mathaa maya, rĩrĩra Ngai mahinda maya, nengerana ndungata ya Ngai moko-inĩ ma Ngai, na nĩgetha rwĩga rũrĩa ekũrekereria moko-inĩ make rũkũgune na rũgune rũciaro rwaku. Tumũra kanua gaku wambararie Ngai ũyũ, erithia kĩgongona, therithia ndungata ya Ngai mahinda maya ma kũrigĩrĩria, andũ maandĩko maigaga kwahoteka ona arĩa amũre nĩ gũtorio megũtorio. Mwathani, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma, mahinda na mathaa maya kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera mahinda mangĩ Baba, na watuonera kĩhoto mũrĩithi mwega. Ithe witũ watha gĩa gũtwarĩra metha mbere-inĩ yaku kĩgongona. Baba, tegera mĩgambo ya ndungata ciaku matũ, ũrĩa maratumũra tũnua twao magĩkwĩra na magĩkũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ndungata yaku mũthĩnjĩri waku ũrĩa wamũrĩte na ũgatheria. Baba, mwĩke maũndũ mega na motugi kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ igũrũ rĩa metha ĩrĩa warĩte ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũtĩaga kiugo gĩaku kĩgongona kĩama, nĩ tũĩ nĩ ũtĩaga ugo waku kĩgongona kĩama. Twakĩhoya twĩnyihĩtie Baba, hinya waku wa mwanya Mwathani wĩtĩkĩre kũũrekereria Baba igũrũ rĩa ndungata yaku arĩ kĩgongona-inĩ. Mũthamaki wa thayũ, etĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Jehova Ngai, no thĩnji ũrĩa gũthĩnja Mwathani ũtũgune Baba, ona ũmũgune we no gune bamĩrĩ yake kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tegera mĩgambo ya andũ aku matũ, mũthĩnjĩri mũnene, nĩ marakũrĩra na kĩgina, nĩ marakwarĩria Baba. Ĩtĩkĩra kũmathikĩrĩria na waranĩrie nao Mũrungu, nĩ igũrũ rĩa kũhingia merirĩria ma ngoro ciao ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twagĩgũtũgĩria na twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ tungata ũrĩa ũrekereirie Baba ndũrĩ watungatwo ũngĩ taguo. Baba, twagĩgũthaitha gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Mwathani Jehova Ngai, nĩ tondũ wa irekereria rĩrĩa ũkũrekereria roho waku na hinya mũingĩ ma mũthamaki wa thamaki, ũcamba wa roho mũtheru kĩgongona kĩama igũrũ rĩa ndungata yaku mũthamaki wa thamaki. Arie na ũcamba Jehova Ngai tatakaria rũciũ, arutane na ũcamba tatakarutana rũciũ, agũthĩnjĩra na ũcamba tatagathĩnja rũciũ, nĩ tondũ ira nĩ ithiru na rũciũ ti rwitũ mũthĩnjĩri. Tũtirũĩ Baba, tondũ tũtiũĩ ũrĩa rũgaikarawa, no ihinda rĩrĩ nĩrĩo twĩho na nĩrĩo twĩ muo. Mwathani, tũrabatara hinya waku Ngai, tũrabatara ũteithio waku Mwathani, tũrabatara tha ciaku mũthĩnjĩri, tũrabatara thayũ waku mũthamaki, tũrabatara hinya mwerũ kĩgongona kĩama kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha Baba witũ we woe ũcukani mũrĩithi mwega, we woe maũndũ mothe, ũkorwo ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno, mũthamaki wa thamaki, na rĩrĩa rĩtagwo mũthĩ rĩtũrĩte. Baba, nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria tũgĩgũthathayagia. Marĩa tũkũhoya Ngai matagũgũkenia na matagũkũgocithia, awa mũthingu, tũrekere no tũiguĩre tha, ũtwĩtĩkĩre Baba na marĩa tũkũhoya kũringana na kwenda gwaku ona kũringana na kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere na kũina. Amen. Nĩngũgana mawĩko maku, nyenerere njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Undutĩte o kũraya, ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna, ndĩonagĩre wega waku, ndĩkige atĩa ndĩ mbere yaku. Amũkĩra ngatho ciaku, tiga nĩ wendo na tha ciaku, niĩ ndiũĩ ingĩtũraga kũ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa Igatiga kugoreka Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo narĩ. Ngoro Tũtirĩ hĩndĩ yakwa tũgatiga kuga ũrĩa wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtigatiga kuga ũrĩa wĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ Baba ikĩro-inĩ ciothe iria tũkĩrĩtie nĩ tũkuonete mũthamaki. Tũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kuga wĩ mwega mũthamaki wa riri. Tũtigatiga kuga wĩ mwega kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩa thayũ, nĩ tondũ we wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwega na wĩ mũhotani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Twacokia ngatho twĩ nja-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa riri waku na hinya waku. Twacokia ngatho twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Warani ũhoere kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Jesus, we worship you. We honor you today. Nĩ wega kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu, nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku, ũthingu waku na wĩhokeku waku, mũthamaki mwega Ngai. We ũtũgĩrĩte mũno, mũthamaki wa thamaki othe, nĩ twagwĩtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Kĩgongona kĩama nĩ twagomana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai. Tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ waraga metha, mũthamaki mwega, ũharĩrĩirie arĩa mekũrĩa Jehova Ngai. Ngoro citũ nĩ inyoteire kuma kũrĩ we, mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Nĩ twĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ kũigua kuma kũrĩ we, kĩgongona kĩama Jehova Ngai. Ũka nĩgetha ũtũkanie, ũka nĩgetha ũtũrathime, ũka nĩgetha warie na ithuĩ ũrĩa ũngĩenda, mũthamaki mwega Ngai. Mũthamaki mwega, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, twaneana mwaria wa kiugo na kũrĩ we, mũthamaki mwega Ngai. Mũtherie no mwamũre, mũthamaki mwega Ngai. Mũhũthĩre, mũthamaki mwega Jehova, ta wendi waku Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Tunakuabudu mfalme, hakuna wa kufananishwa na wewe Mungu. Umetamalaki, umeinuliwa, Mungu wa miungu zote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Worship you, Jesus. Haleluya. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Reke tũine nyĩmbo cia kĩgoco ciandamane na ihoya rĩu cia kũrũgamia ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, nĩgetha atũtwarithie na mbere na ũhoro wa gũtũruta ũhoro wa kĩgongona. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. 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 Ngai nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. O Ngai wa igũrũ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. O kĩgongona kĩama, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Kĩgongona kĩa ma nĩwambararĩtio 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 nĩwambararĩtio. Ye mundu mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Niĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ngai mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Niĩ ona mũkĩrũrũngana mũmũrume Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Niĩ kanitha mũrathime nĩ mũrathime Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Niĩ ona mũkĩnyitana moko mũrume Ũcio mũrathime ndũngĩrumĩka. Ona mũkĩrũrũngana mũrume Ũyũ mũrathime ndũngĩrumĩka. Wapi shangwe na vigelegele. Eh, Cera cera mwathani cera ũtũrathime. Cera cera Ngai cera ũtũrathime. Eh, cera cera mwathani cera ũtũrathime. Cera cera Ngai cera ũtũrathime. Cera nĩtũgwetereire cera ũtũrathime. Cera cera Ngai cera ũtũrathime. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Athiaga agakora arwaru akamahonia. Jesũ athiaga ekaga wega. Athiaga agakora cionje aciĩka wega. Jesũ athiaga ekaga wega. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Wapi shangwe na vigelegele. Ĩ mũnene wa Mayahudi wetagwo Nikodemo Thiire kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũgegithĩtie, atĩ umĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ Rĩakua Jesũ witũ nĩahotanĩte, twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Atĩ mwathani mũtheru Jesũ nĩacirithĩirio nĩ Afarisai na anene na andĩki marũa mamũrigicĩirie mamũtegete akĩaria nĩakĩmahota no thingu no ũrĩa wa atĩ we kampeni ĩno twĩnayo witũ ihinda rĩrĩ Rĩakua Jesũ witũ nĩahotanĩte, twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Niĩ ũmũthĩ ti Nikodemu ũraria na mwathani. Mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu ũrĩa ũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ ũkagaĩrwo ũthamaki wa igũrũ. Ĩ campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ikarĩrĩria. Jesu witũ nĩahotanĩte twete moka na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩire tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Wapi shangwe na vigelegele? 1, 2, 3, sing. Jesus. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku ũtungata-inĩ ũyũ. Arĩa othe magomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, othe Ngai tweiga moko-inĩ maku. Tũrĩithie tu na ũtũtungate na ũtũmenyerere. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno na ũtũhe ũgĩ wa kũruta wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirie kiugo-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai twetia ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na twetia ũtorani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Jehova nĩ thengiũ, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩ itũkinyĩrĩire. Ngai wakwa mwathani wakwa twarana hamwe na ithuĩ, ona ũtuĩke maũndũ ma gũkũgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi, na thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, na Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrĩ hamwe, na tũkorwo tũnyitanĩire hamwe, nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakorwo ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mwĩ karibu sana, na ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri 4 kwambĩrĩria 1. Tũngĩmĩthoma kahora twage kũrĩkia, harĩ ona mahinda na mathaa. Atirĩrĩri Bũrũri 4 nĩ Judges, Judges chapter 4. Namba cia harĩa kenda nĩ 298. 298. 298. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya hau? Nĩ tũrarora na tũgeciria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ tũthomete na tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai arekereirie ndagĩka-inĩ ĩno wa kĩgongona kĩa Ngai, na gĩgakorwo nĩ kĩgongona kĩamũrĩtwo nĩ Ngai, na kĩgongona kĩririkanĩtwo nĩ Ngai, na we nĩwe kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Kĩgongona kĩa Ngai tũrathomire ira tũroiga nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, nĩ gĩtheru, na nĩ gĩtiragia mbara cia mĩthemba mĩingĩ, na nĩ kĩhotanagĩra andũ akĩo, na kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ makorwo makiuma ũkombo-inĩ. Ũguo Ngai nĩ mwega. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri, nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa ndungata ĩmwe ya mũhĩrĩga wa Sara, na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ mũranegena. Tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ndungata ĩmwe ya mũhĩrĩga wa Sara yetagwo Debora. Nĩwe warĩ mũnabii mũndũ wa nja ũrĩa wetĩkĩrĩtio ũnabii thĩinĩ wa Isiraeli, na aarĩ ihinda-inĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri, andũ arĩa marũagĩrĩra bũrũri, andũ arĩa maciragĩrĩra bũrũri, o na andũ arĩa matuithanagia cira bũrũri. Nowe arũgamĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Isiraeli ihinda rĩrĩa Isiraeli rĩarekereirio nĩ Ngai. Ũngĩthoma na haha thutha thĩinĩ wa Atirĩrĩri Bũrũri ithatũ, nĩ ũkũigua nĩ harĩ mũthamaki warĩ ho wetagwo Ehudu, wathecirwo na rũhiũ rwa njora agĩtathũka nda agĩkua. Na thutha wa Ehudu, nĩguo ngwenda twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Debora, na arĩ mũtumia. Tondũ Debora ti mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete hanini tondũ tũtirĩkĩtie ũhoro wa Elijah, ũhoro wa Elisha. Na ngwĩra waigua mũndũ ũragwĩta Elijah ũkamenya ona Elisha nĩ amũĩ, ũguo ũkamenyaga maũndũ ahĩtithanagio hanini. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri, na ũnabii ũyũ wa Debora warekereirio hĩndĩ ĩno nĩkĩ ya gũtirĩrĩra bũrũri wa Isiraeli? Tondũ nĩ wabatarĩte mũndũ wa gũtuithania cira, na nĩ arũme gũtarĩ, nĩ athuri gũtarĩ, nĩgetha gũtuĩke mũnabii ũrĩa woneka nĩ Debora. Onekete hau na gĩtũmi kĩa Ngai. Ũtungata wa atumia wonekaga na gĩtũmi kĩa Ngai. Wonekanaga na guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũthoma na nĩ tũrĩmenya thĩinĩ wa New Testament na thĩinĩ wa Old Testament nĩkũ gwatungatĩtwo nĩ atumia aingĩ na nĩkũ maiguĩkaga mũno. Na Jesu Kristo akiuga ndoka gũtharia ũndũ ona ũrĩkũ, oka gwĩkĩra hinya. Na nĩndĩrona mũkĩrwo mũrore volume producers, tũtikae kũruta wĩra wa tũhũ kũwaria gacoka gakorwo andũ matiraigua ũrĩa tũrakiuga. Ũguo mũrore thauti. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ciana cia Isiraeli igĩcoka gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, Ehudu arĩkia gũkua. Ehudu arĩkia gũkua. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nake Jehova agĩciendia harĩ Jabini mũthamaki wa Kaanani, ũrĩa wathamakaga Hazoru, nake mũnene, na, nake mũnene wa mbũtũ yake ya ita etagwo Sisera, na aatũũraga Harosethu kwa ndũrĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ciana cia Isiraeli igĩkinyĩrĩra hĩndĩ ya gũtahwo nĩ mũthamaki wetagwo Jabini, na magĩthiĩ gũtũũrio bũrũri wa Karani, wa Kanani, na maatahirwo nĩ tondũ nĩ meekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Maatahirwo nĩ tondũ nĩ meekaga kana nĩ meekire maũndũ marĩa mataakenirie Ngai. No Isiraeli rĩngĩatahirwo, na Isiraeli rĩngĩanyarirĩkire o na ũmũthĩ, rĩkaĩre Ngai nĩaiguaga narua, tondũ nĩ mwana wa kĩĩranĩro, nĩ ciana cia kĩĩranĩro, nĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Gũciarwo kwa Jesu Kristo, mũndũ wa mbere kũratha aarĩ Jakubu. Na akĩaria ciugo nditũ mũno Jakubu kuuma atuo Isiraeli, akĩrathima rũciaro rwake thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 46, akĩrathima njiarwa ciake, akĩrathĩra mũhĩrĩga wa Juda. Akĩmwĩra, we Juda kĩana kĩa mũrũthi, nĩ harĩ we mũhonokia akoima. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo kana mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ awarĩtie tene mũno. Na ũgĩtara akĩrathima ciana ciake, haha nĩ ngwenda gũkũririkania na ũnyite na ũtaũkwo, arathimaga ciana ciake e moko-inĩ ma Jusufu. Na nĩathire kũrathimĩra Jusufu rũciaro rwake, kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, mwana wetagwo Manase na Efiraimu. Efiraimu nĩwe wathire agĩtũũrio irĩma iria nyingĩ mũno, akĩrathimĩrwo irĩma nyingĩ mũno na kũndũ gũtũũgĩru mũno. Na nĩkĩo ona ũngĩthoma ona ũmũthĩ thĩinĩ wa New Testament, ũiguaga tũkĩrwo bũrũri wa Efiraimu, bũrũri wĩ irĩma nyingĩ. Nĩ tondũ nĩkuo arathimĩirwo nĩ gukawe. No arĩ irathimĩro-inĩ rĩa ciana cia mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, ndamarathimire na moko straight. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ahĩngĩcithanirie moko. Na Jusufu ndahingĩte maitho ihĩĩ ciake cierĩ ikĩrathimwo. Akĩmwĩra, ĩhĩ baba. Ndũrarathima na ũrĩa gũtariĩ. Agĩthiĩ kũhĩngĩcanũra moko, mũrathimani nake akĩmũrora akĩmwĩra, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Nĩ ũkarathima ciaku ũrĩa ũkwenda, ici nĩ ciakwa. Nĩkĩ gĩatũmire egwatĩre rũciaro rwa Jusufu? Jusufu harĩ ithe arĩ mwana wa maithori na arĩ mwana wa kĩgirĩko kĩnene mũno. Tondũ meciria ma mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ mathamĩte harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu na agetĩkia nĩ akuĩte. Ũguo ndetĩkagia nĩ akarĩa thigino ya Jusufu kana nĩ akarĩra kĩndũ kiumĩte moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũciaro rũrũ rwa Isiraeli nĩ rũciaro rwa kĩrathimo na nĩ rũciaro rwa ciĩranĩro cia Ngai. Ũguo mehia, Ngai witũ nĩ amaiguaga narua mangĩtuĩka a kũgarũrũka na mehoke Ngai na makaĩre Ngai. Na Ngai nĩ amarekagĩrĩria moko-inĩ ma mũthamaki wĩ tha, mũthamaki wĩho ũkũmaigua na ũkũmatwarithia wega. Rĩu nĩ tondũ wa ũremi wao, makĩrekererio moko-inĩ ma mũthamaki na akĩmatwara Kaanani, mũthamaki ũyũ wetagwo Jabini. Nĩ tũratwarana? Tũrĩ o hamwe? Ah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nao maarekererio moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ wĩtagwo Jabini, mũthamaki wa Kaanani, na nĩathamakaga itũũra rĩetagwo Hazoru. Na mũnene wa mbũtũ ici eetagwo Sisera. Na nĩtũgũthoma ũhoro wa Sisera, nĩũkĩte ũguo ũgoka nginya thĩinĩ wa kũguũrĩrio, I mean atĩrĩrĩ bũrũri ithano, gũthiĩ na mbere ũguo, o nginya tũkinye kũndũ gwĩtagwo Gaza, ũthamaki ũcio ũtuĩkane. Na ndũgũtuĩkanĩra Gaza, ũgũtuĩkanĩra moko-inĩ ma nyũmba ya Manoa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gaza gwaikũrũkagwo gũgĩthiio mĩario ya ũiguano, nakuo Timina gwathiagwo rĩrĩa mbaara ya caca ya gũita thakame. Ũguo gũikũrũka kũrĩa kũndũ gwetagwo Timina nĩ ta iherero rĩathiagwo, nĩ ta gũthiĩ ũrogi-inĩ kana ũgo-inĩ kana maũndũ-inĩ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũgĩ wa kiugo gĩake. Na twathoma kiugo kĩa Ngai tũgataũkwo na tũkanyita na tũkarũmia mũno, nĩ tondũ ihinda no inyinyi rĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 4:3, atĩ nacio ciana cia Isiraeli, ũthikĩrĩrie mũno, igĩkaĩra Jehova. Ciakaĩra Jehova nĩ ũndũ kĩ? Tondũ mũthamaki ũyũ wĩtagwo Jabini aarĩ mũthamaki mũũru mũno, na nĩahinyĩrĩirie ciana cia Isiraeli mũno. Ũguo magĩkaĩra Jehova na makĩrĩrĩra Ngai wao, Ngai ũyũ tugaga Ngai wa Isiraeli nowe Ngai witũ. Nĩ ũndũ Jabini aarĩ na ngaari cia ita cia igera 900, nake nĩahinyĩrĩirie ciana cia Isiraeli mũno mĩaka 20. Nĩ ta ũrĩa twahinyĩrĩirio nĩ ũthamaki wa Moi mĩaka 24. Aya twamatigĩte na ĩna aya. Hĩ, we, nĩho mũrorete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 4:4, nĩgetha tũmenye nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩarĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ gwĩtwo Debora. Andũ manahũthia ũtungata wa atumia ona wanairwo, nĩ tondũ wa hĩndĩ Paulo athire kanitha wa Korinitho, akĩenda gũtharia mwako wakĩtwo nĩ atumia eho makararĩtie Jeremia. Na makĩmwĩra o, na magĩkũma Jeremia mũno makĩmwĩra, ithuĩ Jeremia tũtingĩtigithĩria kũhoya ngai cia mĩhianano, na twehererie ngai icio ciaku haha. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wathĩki wethwo na nĩgetha wathĩki wonekane, nĩkĩo wonaga gũgĩtuo mawatho, gũkerwo atumia muohe mĩtwe, kĩmacanũre njuĩrĩ wega, na maũndũ marĩa mũkĩrĩtwo nĩ maandĩko, na mũhumbĩre mũtwe. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmarora nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, na tũmenye Paũlũ arutĩte ũhoro ũyũ ha, tondũ wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩariĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũthoma tũtathomaga, na twathoma tũgagĩkorwo na ihenya tũgakorwo rĩngĩ twĩ handũ tarathiĩ. No ngahe handũ mũrathiĩ thaa ici? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ngahe mũndũ ũrathiĩ gũkama? Gũkũ gũtirĩ ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgakoragwo na ihenya rĩrĩa ndiũĩ kana ona he mũthuri ũmwe ũthekirie mũno anjĩra ndũtigage gwĩka atĩ wĩtage wĩtage tabarĩra ĩyo ya thaa kenda kĩrĩra kĩa Bibilia tondũ nĩ kĩrĩra kĩa biũ. Bwana asifiwe sana. Ciĩtage irĩra cia Bibilia tondũ anyandĩkĩire message haha maũndũ marĩa ndĩraigua ndirĩ ndaigua. Na njũria atĩrĩ, wathomete Bibilia rĩ? Ndamwa ti gũthoma, nĩ mwene wĩra. Angĩkũhe wĩra no nginya akũhe guideline ya ũrĩa ũkũruta kĩ. Ti gũthoma mũno na ti kũhĩga mũno, no nĩ Ngai ũĩ, niĩ ndiũĩ ona ndingĩhota kũmenya. Anjĩra twĩte program ĩno ya, ya, ya thaa kenda kĩrĩra kĩa Bibilia. Bwana asifiwe sana. Na ndaigua kĩrĩ ona meciria mega tondũ ndakĩrĩ na mbara na ũndũ ũcio. Na nĩma ndarora ndona nĩ kĩrĩra kĩa Bibilia. Tondũ nĩ twaragia maũndũ mangĩ na magakorwo me maritũ mũno, na mangĩ magakorwo me thĩiniĩ mũno. No Ngai nĩ atũteithagia na tũkahota kũmataũkwo mũno, na tũkahota kũmamenya mũno. Na ti kwĩgũmĩra, na nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndakuire. Mũndũ ũrĩa wakuire nĩ Jesu Kristo, na atũtigĩire Roho Mũtheru e muoyo. Na Roho Mũtheru wa Ngai ndaingĩrire kaburi, tondũ atigirwo e mũrutani igũrũ rĩa arutwo, ona aneanirwo na mĩheehũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Tondũ Jesu Kristo erire arutwo ake, iyũkiai Roho Mũtheru. Ũguo gũtirĩ mũndũ warĩ na nja waigui waiguire. Mwathani arogocwo. Ona tiga nĩ kwandĩkwo kwandĩkirwo, tũtingĩmenyaga. Ũguo Roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku, akũheaga ũũgĩ wa kwao mũciĩ, ndarĩ ng'ano ingĩ angĩkũhe. Mwathani arogocwo. Ta rĩu mũrĩu-rĩ, mũrĩu ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩina tiga ũtonga wake, na rĩngĩ ona kanyau ndarĩ. Mwathani arogocwo. Ndũmaigua na kũu? Eh? Githĩ to maiguagwo mũndũ akĩĩta niĩ ndĩ wa Waithĩra na mahĩnja kĩ nĩ kĩrĩa anyue na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga athuri acio mangĩanyuire a maithe manyu mokaga kũmũria kana nĩ mũmũĩ nĩ mũnjũĩ inyuĩ kamũtakoragwo moĩ baba wanyu ndikĩmenyaga nĩkĩ gwagĩthiaga kana nĩ mũnjũĩ ũyũ nũ matiamenyaga ciana no niĩ baba nĩ atũrĩtie rĩmwe kana nĩ tũmũĩ tũkũma "Eh, tũkũĩ wega biũ ithuĩ ai na ndũkanatũrie ũguo rĩngĩ niĩ nĩ ndaikaragĩra mũthuri ũcio no ndiamenyaga nĩ ũtungata ũrangia nĩ ndamũikaragĩra hanini na ndũkanatũrie ũguo rĩngĩ kana nĩ tũkũĩ ũrenda gũthondeka no tũikare nawe mĩaka yothe tũtakũĩ Bwana Bwana asifiwe sana nginya ngĩkunyakunywo nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ nginya mũndũ nderaga baba wao ũguo ngĩma ĩ baba nĩ etuaga mũno we aroka gũtũria kana nĩ tũmũĩ Bwana asifiwe sana ndatũririe rĩngĩ ngahe ndaimono ingĩ we ikũbatara gũkũmwo no ndũgakĩarie ũru ndũkae gũtigĩrwo kĩrumi Bwana asifiwe sana Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri inya kwambĩrĩria inya. Na rĩrĩ, Debora ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ-wa-nja, mũka wa Lapidothu, nĩwe watiiragĩrĩra Isiraeli matukũ macio. Nĩwaigua aarĩ kĩ? Mũtiirĩrĩri bũrũri. Hau nĩtũranyitanĩra? Netwo ũ? Mũka wa ũ? Mũka wa Lapidothu. Twerwo atiragĩrĩra ũ? Eh? Isiraeli, matukũ-inĩ macio Isiraeli nĩatahĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Jabini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo Debora aarĩ na kĩheo gĩa ũthamaki na nĩ mũndũ wa nja, na nĩ arĩ na kĩheo gĩa ũnabii. Na kĩheo kĩa ũnabii, mwako wa ũnabii wakagwo ũrĩ kĩgongona thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ Ngai warekereirie ũnabii ũyũ harĩ Debora, na nĩ Ngai wamũthurĩte na nĩ Ngai wamwamũrĩte. Agacoka agakĩheo ngathĩ ĩngĩ ya gũkorwo nĩ aratirĩrĩra Isiraeli. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩgongona kĩngĩ, na nĩ kĩgongona kĩa mũhĩrĩga wa Sara, na twauga mũhĩrĩga wa Sara nĩ kũmenyekaga nĩ mũtumia na kairĩtu. Mũtumia mũkũrũ mũno na kairĩtu ga thikũ ĩmwe. Acio othe nĩ mũhĩrĩga wa kĩ? Wa Sara. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Debora tondũ arĩ mũnabii, nĩwe wehokeirwo ũnabii mahinda macio, na nĩwe wehokeirwo ũtirĩrĩri wa bũrũri mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Debora ũyũ he harĩa aikaraga, he harĩa andũ magomanaga makamũkora. Aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũkĩndũ. Nake aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũkĩndũ wa Debora, ũguo warĩ wake. He handũ, ta rĩu gũkũ kanitha-inĩ, gũkĩhũrwo na gũgĩcambio, Gwĩtagwo gwa gĩthirĩ. Aya, ũthomaga gwa gĩthirĩ? Okay. Nĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũkĩndũ harĩa andũ a Ngai magomanaga nĩgetha maheanĩre kĩrĩra ho. Ũguo mũkĩndũ ũyũ nĩ watuĩtwo rĩtwa, wetĩtwo mũkĩndũ wa ũ? Eh? Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega gwĩtanio na kĩndũ kĩega, tondũ mũtĩ wa mũkĩndũ nĩ mũtĩ mwega, na nĩguo watuirwo Jerusalemu ũkĩarĩrwo Mwathani akĩingĩra Jerusalemu thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Na arĩrwo makĩndũ agĩthiĩ amagerete igũrũ na macuka, agĩthiĩ amagerete igũrũ e njaũ-inĩ ya ndigiri. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arũthĩrĩria Jerusalemu akĩrĩra maithori. Akĩra Jerusalemu, we Jerusalemu, Jerusalemu, o we ũragaga anabii Nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ ũgũtũũra ũragaga anabii? No maithori macio Jesu aitire nĩmo matheririe Jerusalemu. Ũhoro wa anabii kũũragwo ũkĩamba gũkinya mũthia. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũtiiragĩrĩra. Ĩ rĩu we ũngĩũrio nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha-inĩ ũngiuga nĩkĩ? Wĩ mũcirika arabu ũtiragĩrĩra wĩra wa Ngai atĩa? Ũtiragĩrĩra kanitha wa Ngai atĩa? Ũtiragĩrĩra ũtungata ũyũ atĩa? Gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ-inĩ ũyũ ũikaraga rĩ, nĩkĩ ũtiragĩrĩra na nĩkĩ ũnyitagĩrĩra? O mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ mũtirĩrĩri bũrũri na mũtirĩrĩri wa kĩgongona kĩa Ngai. Na ndũkanakorwo hatarĩ handũ ũtiragĩrĩra. Ta rĩu nĩ makaga nĩ rĩrĩa mwarĩkia kanitha, ũkoraga andũ nĩ manyitana na matiga kanitha nĩ mathambia. Ũkarigwo andũ acio ti anogu? Andũ acio ti ahũtu? No tondũ nĩ atirĩrĩri a kĩgongona, ti aingĩ mangĩkena magĩtiga kĩgongona kĩna gĩko. Ũcio nĩ ũruti wa wĩra, na kũu nĩ gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanakũire kana ũkũhũthie. Nĩ ndĩroragĩra andũ amwe thĩinĩ wanyu na ngamenya ũũ nĩguo maikaraga kwao mũciĩ. Ũgakora mũtumia mũnene mũtungu agarũra gĩtĩ arora ũguo na kĩu kĩngĩ kĩarora atĩa? Marora na ũguo nĩgetha mahote kwaria. No egũgĩtigwo atĩa? Ũkamenya ũyũ noguo aikaraga. Na ũgakora ũngĩ o mũtumia mũtungu mũirũ ta Pastor Lucy nĩ atiga nĩ abanga gĩtĩ kĩu we. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu rĩrĩa itarĩ kuo ta rũcinĩ Pastor Lucy nĩwe ngoragwo ndĩhokeire wĩra atirĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Na o mũndũ o mũndũ harĩ wĩra ũrĩa akoragwo ahetwo wa gũtirĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ matangĩtirĩrĩra wĩra wa Ngai Gĩthirĩ atarĩ kuo tondũ matitaũkagwo wĩra ũyũ ti wa Gĩthirĩ kana wa Wangarĩ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Angĩ matiragĩrĩra manyona nĩgetha monekane nĩ maratirĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti niĩ nyonaga, ona ti niĩ heanaga ngerenwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũreka mwega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na ũndũ wothe ũranyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai naguo, nĩ ũrĩ mũcara, na ti niĩ heanaga. Mũcara ũcio ũheanagwo nĩ Ngai, na wĩra ũcio nĩ wonekanaga. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe, gũtiga nyũmba ya Ngai ĩ theru, gũtiagaga araika maracera. Na gũtiga mũhurunjĩte itĩ ici iroranĩte ingĩ rũgũrũ ingĩ ta ũrĩa mũtũnganaga ngurubu hau mũgacitiga o ũguo. No tũcitigaga nĩkĩ? Tondũ kwĩna andũ a kũbanga. Na andũ acio nĩ magĩkoragwo makĩhetwo wĩra nĩ Pastor Lucy kana Bishop. No ũguo tiguo kwagĩrĩire. O ũrĩa wakora gĩtĩ gĩa kanitha kĩrĩ, gĩtige ũguo. Wĩ mũtirĩrĩri wa kĩgongona. Rĩrĩa mwatiga itĩ irorete rũgũrũ na ingĩ na kĩanda na ingĩ mũhuro, araika a Ngai maticeraga nyũmba thoronjanu. Na nĩ ũkarora, nĩ mũgeka ũguo rĩmwe mũrĩkie Sunday, mũtige mwahurunjania itĩ gũkũ ikomete, na mũtigoke Sunday, mũtigoke wiki ng'ima. Mũroke Sunday tene. Mũkomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai tondũ araika matinakora nyũmba ya Ngai ĩ inonda. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa watiga nyũmba ya Ngai ĩ theru, ona gwaku mũciĩ no anga ũtigaga gĩtanda ũtarĩte? Na ũngĩkorwo na ma haha wĩ mĩtugo ĩyo ũbatiĩ kũrũgamio kanitha na kũingatwo biũ. Gwaku mũciĩ nĩgetha ona ũngĩ imagine ndwarĩte gĩtanda nĩ ũmicaga gũkoma? Rekei twarie ma. No ũngĩ imagine gatanda gaku nĩ kare wega, nĩ ũkaharĩrĩirie wega, nĩ ũmicaga ona ũngĩkinya ũkome. Arabu ũngĩmenya ta nĩ ũrĩ kana ta mũthoni gathugumaga ũrĩ na ndũnacenjia macuka, ũkoragwo na stress. Ũguo noguo igũrũ rĩhana na nĩguo rĩroraga. O ũrĩa ũtigaga nyũmba yaku wamĩbanga, na ũrĩa ũtigaga mũciĩ waku waikara wega, nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ presence ĩrekagĩrĩrio nĩ tondũ wa ũtheru, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Ta rĩu niĩ thiaga kwa Jimmy ngakora abangĩte ngauga hĩ, na ũyũ arohĩtia ahikie mũtumia wĩ gĩko, angĩona thĩna. Tondũ ti kaingĩ andũ manyitanaga erĩ atheru. Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩwe ũĩ kana nĩwe wĩ gĩko gwaku kana nĩwe mũtheru gwaku. Niĩ nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩ ndanahoya ona wanake-inĩ wakwa ndikanagĩe mũtumia wĩ gĩko. Ũguo Ngai ndaheire mũtumia wĩ gĩko. Na mũtumia angĩgĩa gĩko nyũmba yothe nĩ ĩthoronjanaga. Tondũ ũngĩingĩra nyũmba gwaku ũigĩrĩre makoro ma makorobia hau na gĩkombe kĩa brown na nĩ kĩgacu, mĩcakwe ĩ harĩa kona-inĩ, ona kũngĩcera mũgeni akwĩre reke tũhoe, ũikaraga ũrorete harĩa mĩcakwe ĩrĩ, harĩa ũguo na ihoya rĩu rĩtingĩthiĩ kũ? Ũguo noguo tũrabatara gũtiga nyũmba ya Ngai ĩ theru nĩgetha tũtuo atirĩrĩri bũrũri na atirĩrĩri a wĩra wa Ngai, nĩgetha araika a Ngai magatũcerera na hinya wa Ngai ũgacera na no menyaga ũrĩa mũtariĩ. Wahota kuona mũndũ nĩoka, ta rĩu ndonire haha Sunday na ngiuga nĩngũruta andũ akwa. Nĩ irũngũ ndonire aruta jacket amĩikia ũguo. Ũguo tiguo kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩrĩ mĩbango. Kaba ũmĩrute ũmĩgũithie hau ũmĩkinye. Nĩ watakagwo nĩ spirit ya pride. Kwĩ hĩndĩ twahunjagia twĩ level ĩyo, ũkarutaga igoti, hĩ, ũgakoma nginya kĩgongona-inĩ wĩkage kũgũrũ ũũ. No ma rĩrĩa twamenyire nĩ mwĩtĩo, tweciragia nĩ level. Rĩu ingĩona ta rĩu mũndũ ahunjĩtie mũno na age yake, menye mũndũ ũcio aregarũrĩra kĩgongona-inĩ. Gũturia maru gũtirĩ thĩna, no gũkoma ũgĩkaga bituko nĩ wonekaga hena kaũndũ, no gũkũra ũrakũra. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũrakũra ndakĩũragio nĩ kũrutwo ekaga atĩa? Ona ũngĩkorwo nĩ ũkũrũgama haha ũine ũthigine, tiga kũruta jacket. Kana okorwo ndũkũina nayo mĩrute ũmĩtige gĩtĩ-inĩ wega. Tiga kũmĩruta rĩrĩa, ũkĩmĩruta rĩrĩa presence ya Ngai ĩraharũrũka kũrĩ andũ mona hĩ, nĩ wate andũ meciria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Debora agĩtuo mũnabii ũrĩa watiragĩrĩra Isiraeli matukũ macio. Ta reke ngwĩre thiri ĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga ũthĩnjĩri na gatagatĩ-inĩ ga ũtungatĩri, mũtumia wĩna roho wa Ngai nĩ anyitagĩrĩra wĩra wa Ngai kũraihu gũkĩra ithuĩ arũme. Na tiga nĩ rĩu ndĩronire kanitha ũgĩthakwo naguo, gũtirĩ andũ metigĩrĩte kanitha kana kĩgongona ta atumia. Tondũ nĩ marĩ maithori maingĩ, na nĩo maarĩrĩire Mwathani mũno e rũgendo-inĩ rwa Golgotha. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũyũ agĩtua cira, egũtua cira na kĩhoto. Na tiga ona nĩ rĩu thĩ ĩgarũrũkĩte, tene kwĩ hĩndĩ tweragwo, nĩũĩ atumia matihakagwo me njanji we. Nĩ mwakoreire kamũcemo kau? Eh? Atĩ nĩ ũratua cira waku nĩ mũtumia, Ngai nĩ wathira, tondũ aya matihaka. Ndiũĩ kana nĩ mwakoreire kaũndũ kau. Arĩu mahakagwo na magecũna kĩ? Moko na Ngai agatigwo arĩ o nga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ atumia mahekete gĩtĩo ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩo marathatia na nĩo marathũkia. Kwĩ hĩndĩ ũnabii wa atumia na mathaithana ma atumia maiyũkagio nĩ andũ mũno. Ta rĩu ona ũmũthĩ ũyũ, ũngĩtua kwendia ngari, ũigue ai ĩrarĩ ya mũtumia, ai acio nĩ mamenyagĩrĩra ngari. Ndiũĩ kana nĩ wanaigua kaũndũ ta kau gakĩhĩtũkio. So, ũguo mũtumia nĩ ahekete gĩtĩo kuma kĩhumo-inĩ, kuma kĩambĩrĩria, na nĩ ndĩciragia mũka wa Lapidothu ũyũ ũgwĩtwo Debora, ũira wa ma cira atuaga na kĩhoto. Cira atuaga ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ atiragĩrĩra Isiraeli mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ũngĩtuĩka mũtirĩrĩri wa kĩgongona kĩa Ngai na ũtuĩke mũcirĩrĩri wa andũ a Ngai, nĩ ũrabatara ũũgĩ mũingĩ mũno na ndũkagĩe ngoro njũru kana ngoro nditũ. Ta rĩu he hĩndĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno, ndiũĩ nĩ atĩa mĩcũkĩ mekanĩte na ngiro. Nĩ mwarĩ mwarĩ aciare? Eh? Nĩ atĩa andũ a Ngai? Kamũtarũmagĩra siasa na nĩguo niĩ nũmagĩra siasa na ndirĩ wa siasa. Eh, magĩthiĩ kwa mĩcũkĩ marorete kuo ngiro na atumia. Mĩcũkĩ na nĩguo arĩ ũrũme. Akinyangaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Andũ othe mageka atĩa? Nĩ kwĩhitha ehithi. To gwĩ kamsemo keho keragwo atĩ ũngiugĩrwo mbu nĩ aka. Niĩ ta rĩu ndingĩenda mũnjugĩre mbu. Gwatuĩkaga ndĩhonaga. Nĩ twakorereire tũmaũndũ ta tũu. Ũguo rĩ, ũtungata wa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Debora warĩ maita merĩ. No kaingĩ ithuĩ tũmwĩciragia o ta mũnabii. No kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ atuĩkĩte mũtiirĩrĩri wa Isiraeli. Ũguo ahetwo ndebe cigana? Ahetwo ndebe cigana? Na nĩ atiirĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai na agĩtiirĩrĩra ũthamaki. Tondũ ũthamaki nĩguo ũtuithanagia cira na kĩhooto, ũthamaki nĩguo ũtuithanagia cira ũrĩa ũtariĩ, na ũngĩrema nĩ kũrĩ macira magĩcokagio kanitha-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcokere kamũraini ga kana, Na rĩrĩ, Debora ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ-wa-nja, mũka wa Lapidothu, nĩwe watiiragĩrĩra Isiraeli matukũ macio. Na twaigua nĩ mĩaka ĩigana maikarire marĩ atahe? Nĩ mĩaka mĩrongo ĩĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo mĩaka ĩno mĩrongo ĩĩrĩ na ĩngĩ yarĩ hau mbere na ĩngĩ ĩgũka thutha-rĩ, Isiraeli mũnene wao arĩ ũ? Aarĩ Debora, tondũ nĩwe wamatiiragĩrĩra. Na aamatiiragĩrĩra aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũkĩndũ wa Debora, ũrĩa warĩ gatagatĩ ka Rama na Betheli. Bwana asifiwe sana. O kũu bũrũri ũcio wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Twaigua Efiraimu aarĩ mũriũ wa ũ? Arĩ mũriũ wao. Na maciarĩtwo marĩ aigana? Jusufu aciarĩte ihĩĩ cigana? Ũ na ũ? Na Manase ũyũ-rĩ, ũmenye haha nĩho rũciaro rwa Gideoni rũkuma. Tondũ Gideoni rĩrĩa etirwo nĩ Ngai, we Gideoni njamba ĩno. Etha ũcamba-rĩ, na mũraũ wa kũrĩma ngano na mĩtĩ ya kũhũra ngano akaaga ũcamba ũcio. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkaneire. Nĩwona gĩthomo gĩkĩ tũrathoma ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Tokorwo nĩkĩo ũkahanda kĩgongona nakĩo. Tokorwo nĩkĩo ũkahota gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai nakĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũkone ta wĩ kũraihu na ndũkone ta ũtangĩhota. Ndũkaneire na ndũkanae kwĩnyarara. Tondũ ũngĩnyarara nĩ ũhoro ũrĩ ũgwati mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Debora nĩ arĩ na maguta macio motirĩrĩri wa bũrũri. Na nĩ arĩ na maguta macio ma ũnabii. Atumia no ndĩmwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online. Ndũkanae kwĩira. Wĩ mũtumia mũthaithi Ngai, ndũkanae kwĩira. Atumia aingĩ arĩa manathaitha Ngai matiũragĩra. Rũciaro rwa nda yao rũtiũragĩra. Kaingĩ mũtumia anatuĩka mũthaithi Ngai, mahoya manyu makoragwo mahana mĩri. Na nĩ makoragwo mahana mũri wĩho wĩtagwo mũri wa itimũ. Mũri wa itimũ ũkoragwo wĩ mũri straight na nĩguo ũkoragwo ũhandĩte mũtĩ wega. Na nĩ ũgĩraga maĩ kũndũ kũraihu mũno. Mũtumia no athatie kĩoho gĩa ciana ciake.